Mureri wa Farondi wa Thayo TV ndakugeithia muno makiria twina kimwana mui gitagwo Wainaina. Wainaina geithia andu. Erolde ya Farondi wa Thayo TV ni jitagwo Wainaina, brother to Hiram. Na we sawa? De sawa. Very good. Uhoro mwega ni ati Wainaina akoretwe chonjo na ni murone na thayo muingi muno makiria na ndambire kumuhitha handu ona ndiu kana araigwa kuma handu hau araigwa tere kuma ku ndiu tongiuma ni uri wageire thayo tetera andu aka wina thayo Ni na thayo biu muingi piu hau ndi muiganiru ona no hari ati no nginya uthie kathome Nikuguo Wainaina sawa twathie kumwikira shopping ya indo twathie kugura box na indo iria ingi muno arabatara nigetha muthenya wa rucio aroke guthie cukuru na nitugakorwo tukimumenyithia muthenya wa rucio ni kwarathie cukuru na maundu macio mangi mothe lakini yako sawa maundu make ni mega koguo ndakoretwo na uru na hanini kuma kithiguko-ini kuma ndamuthara tũrarigwo kwenda tofauti ya kuoyo na gutharwo kuma ndamuthara akoretwe sawa na tugacokeria Ngai ngatho ati atuire mukeno na ngoro yake ni yatherire na agikena ona ko ndangenda gucoka kuria twamurutire ri ni igua ngoro yake itheru ni arekeire andu acio othe na ni igua maundu make mothe mema tiguo ndu amarekeire ti ona ko andu ngenda gucoka no amarekeire ndamarekeire reke mirugamo miroroi ndeida nikuguo ni ngamwira muthenya wa rucio kuria turamutwara nigetha athia gathome na gagicokeria Ngai ngatho na Kenya njokerie Eroi Children's Home aria makoretwo mari host a mundu ugwitwo Wainaina, Madam Susan, Teacher Kara and the whole team, Teacher Beatrice, Mr. Njoroge and the whole team iria ideithiriirie Wainaina gukorwo a hostetwo temporarily niguo tugie na ihinda ria gukorwo ati ni agwetereria mibango eno yothe turari nayo ni by the maundu maingi njikagira behind the scene gutiri undu ndiramemerekirio na hanini ndirekagira maundu behind the scene until this great day rikinyite nigetha ndimwire maundu ria maikaire na kuguo tugacokeria Ngai ngatho mwanake ono wa Ngai wawe wa Ngai na rio kana tiguo ukwenda kugeithia kugeithia andu igana ono geithia andu ari Igeza kugeithia Erolde ya Farondi wa Thayo TV nimere Ngai amarathime ni gukorwo ni ndimukenu ono korwo ndirari ku Erolde Children's Home ndimukenu guikara ku ona ningi ebungithie ona ni Hiram haria othe magiko haiya koguo no kugeithia Hiram ni ndamuheire no korwo ndikenda gucoka ku geithie Nyambura Ciku ona ndimere mageithie Isaac muno ndimere no ndimendete that's good thank you muno makiria na uria etawate kitu gakanyu Nyambura anjirie kugeithia muno ria twire Ngai anjirie mugeithie Wainaina ona ndiwe kana rucio no ahote guthie cukuru ugithie ndi uria gwathie no Ngai no mwehokeku no no nginya githomeri reke athome nituriuka gucera nake rimwe wona wathie kuria niguo uthio thome no wikire kio na maundu maku mothe magirire na Ngai akuhe umithio wa maundu maria mothe urikaga niguo yes